Mwerariri wa Kameme TV online, karibu sana thini wa tafarira itu muthenya wa umuthi ya Njorua Citu gakunyita ugeni haria hothe uri uka nigetha tukorwo tukiaraniria gaka ni karikio karia tucemanagia nigetha tugakorwo tugithomithania tukiruta maundu maingi ona nyingi makiria tugikirana hinya ni tondu kimenyo mwenda turaga na nikio tucemanagia haha tugekirana hinya haria hothe uri ndagi kunyita ugeni thini wa tafarira itu ya muthenya wa umuthi. Ino ni tafarira ya Njorua Citu na tuli live guku kwa YouTube na tuli live Facebook ya Kameme TV ni Kameme TV Kenya na nie Juma wa Kariuki jaba ya kuma kuria muci wa Rware na ririkana no korona ni ukinyitanira na ni thini wa page ciakwa nicio Juma wa Kariuki kana kuria kwa Twitter ni @Juma wa Kariuki kana Kameme TV Kenya na kuguo othe ni gutokora kuo na nigetha tugakorwo tukiaraniria riu ri muthenya wa umuthi ndiranyitanira ni mwanake na ni mwanake utoretie ni tondu ni urathurirwo ta MCA wa kundu gugwitwo Biashara Ward iri kuria giciko kana gicigo mbuge kia Ruiru guku ni county ya Kiambu na ni urathurirwo ta MCA wa Biashara Ward na ni mwanake munini no makiria turenda kumenyana nake wega tumumenye wega tutanakiingira thiini wote ti kuria atuire kuria aumite na maundu maria gereire na nyingi nigetha agiuka gukinyeru haha haguthurwo ta MCA wa kuria thiini wa Biashara Ward muda ndinake ti ungi ni Kimani Nduta. Hey Muhesh, yes. Karibu sana. Asante sana. Ndakena muno ni guka. Yes. Tukenete muno. Riu ri kenguhe kanya gako geithie eroreri aitu tuli live guku kwa Kameme TV Facebook na YouTube. Ukeithie jeshi ino. Thank you sana bwana Juma. Ni mwekiosi wa kugeithia mwiroreri. Mwiroreri wa Kameme TV haria hothe waruma. Ndakugeithia muthenya mwega. Na makiria ingikorwo specific no nyende kugeithia maitu kuria Gitambaya hamwe na ariwa maitu hamwe na supporters akwa othe handu maruma kuma kuria thoko Majengo Ruiru tauni endia kuria junction jesi ya Kawash jesi ya Leba mambiririo ni haria Pefa hena jesi igitagwo Kisimayo bypass jesi ya Watalam jesi ya Kihunguro na eroreri othe na supporters akwa haria moruma ndamugeithia muno. Jeshi kire nyingi ndugira kiagire kuhatuka ne jesi nyingi. Yes. Ora kire utongorira gutwarithia atia? Kejuge utongoria timoru. So far so good. Na utongoria kana utungata ti hindi ndake wambia no nyende kugweta uguo ona ngikorwo no rita riakwa ria mbere ria gukorwo ngithurwo no ni ngoretwo thiini wa utungata na njira nyingi. Yes. Riu ni tukwaria makire ciegi utongoria na haria ikinyite nginya thaa ici na haria umite na makiria niki gikiurenda gwikira muikari wa kuria Biashara Ward no riu mbere diary reke twabe tumenye Kimani Nduta. Haria ndingi muno twakona ugika campaign no tiamenya mwanake uyu aumite ha guciarwo niku. Kimani Nduta njereirwo itura ria Ruiru wa Gitambaya ndi mwana wa single mother tugaciaranirwo na anake angi eri uguo gwitu turi atatu na ni Kihinganda na ndikire wa single mother kenjuge ngereretwo ni maitu hamwe na my aunt witagwo nyina wa Giciri ndakugeithia muno ni njui ni arerorera na my late grandmother arohuruka uhoro acio nio manderete na no njuge nio macangeire hanene thiini wa gutuma Kimani atuike Kimani umuthi. Githomo kia hindi yanyu giake hana gate kana ke gitu ndu ithu twaika nginya githere muhuko bathi kurira thukuru. Kenjuge ni twathoma na mathina maingi. Ndambiriirie nathari haria Gitambaya hetagwo Disciples ndahona no thaa ici nyona hetagwo The Bridge gwiciri ni acenjirie management na ownership. Mwaka-ini wa 1997 hindi yo gutiari ya baby class na ici ingi cietagwo pre unit ndetekago ni hari wanyita gutu sawa ndagithoma nathari ndarikia kuma hau ni ndathire primary itagwo St George's Primary School iriganitie na Catholic Church St Francis of Assisi hau Ruiru thoko-ini ona hau thoko-ini na kuo ndathoma kinya kirathi gia kanana na kenjuge no njokerie Ngai ngatho tondu ndiakiri ndongomothi ndakire o mwana mugi wa performaga wega ona gutuika ndire ku ndathoma na mathina maingi
tondu ndĩ cukuru ndĩ class 5 nĩ ndambĩrĩirie gũkorwo nĩ ndĩrahaco na no ndĩrathoma amu kuria muciĩ tutiarĩ agacĩru wega ona ngorwo my mom ndakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ndakoragwo ngĩthiĩ maũndũ-inĩ ta mau ona ariũ maitũ haco ino ũkũruta ĩrĩkũ haco twathiaga kũrĩa thoko ya Ruiru tugakorwo tukiendia paper bags he maratathi maya macokire kũbanwo ma naironi rĩu he tũratathi twarĩ twa black tũngĩ twa green na tũrĩa twamenyekete mũno twetagwo twarĩ twa PIL PIL na mangĩ ma yellow rĩu twagũraga half the price na we rĩu wendia ongorwo nĩ kau ka black ũkagũra ciringi ũkendia ciringi 2 ka green ũkagũra ciringi 2 na thumu nĩ ũkendia ciringi 5 karĩa kangĩ ũkagũra ciringi 5 ũkendia 10 karĩa ka yellow hĩndĩ ĩyo no ũragĩkuĩra andũ tũmĩrigo kũu to harĩa ũgĩtonga gĩgũka gĩpake ngari harĩa nja gĩa kũgũrĩra karatathi kau rĩ mũrũre nake rĩu agũra agakũnengera mũrigo ũgekĩra agũra ikorobia ũgaikia agũra mboga ũgaikia no ũrĩcoka ũkue acokia wamumĩria wamwĩkĩrĩra buti akũrĩhe karatathi gaku na igũrũ akuongerere o kĩrĩa mũrĩiguanĩra no akũrĩhe 10 no akũrĩhe 20 harĩa ũngĩ no kũringwo ĩni hĩndĩ 10 no mbeca njega we mĩaka ĩyo rĩ harĩa ũngĩ kũringwo nĩ thao rĩa kũmba 50 na mũtũrĩre ũgĩgĩthiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo rĩu class 5 rĩu na no ndĩragĩthiĩ ũguo ona ndahinga no ngũthiĩ kahũa o hĩndĩ ĩyo na ndageragia mũno tondũ ndĩna mĩaka ĩyo ndarĩ nayo hĩndĩ ĩyo ndĩ mwana wa kĩrathi kĩu rĩ nĩ ndahotaga gũkinya irebe na gacuku na irebe rĩu maga ciringi 25 wakorwo na gacuku igũrũ ndũgũkĩendia ciringi 5 icio ti 30 no kaĩ ũngĩkĩinũka na kĩndũ ndũngĩhota tondũ harĩa wakiuma ũguo gĩthimĩro na ciringi ciaku 30 wambe ũrĩa mandathi ma 2 5 coke nĩ ũrenda thambutha nĩ ũrenda cũrũ nĩ ũrenda mathagiro maya ma ngũrwe na thota ya 15 na kĩgwa na hatirĩ thota na kĩgwa rĩu no ũinũkire na kĩgwa kĩu ndĩ ũgacoka ũkahinyĩra rori-inĩ mũkĩinũkai koguo experience yaku ya gĩthomo gĩaku nĩ yarĩ na challenge mũno especially primary school ndingiuga nĩ yarĩ na challenge mũno challenge yarĩ rĩrĩ kũgeria kũiganania na ciana iria ingĩ tondũ o mwana onaga umĩte background tofauti he mũndũ ũranjia kũreherwo irio hiũ hĩndĩ ĩyo kĩnyatha gĩake ũkire nĩ kĩhũre bathi ũgĩthiĩ nĩ theru uniform ĩhũragwo hwaĩ-inĩ we hĩndĩ ĩyo yaku rĩ ũcenjirie cati wekĩra na mwena ũyũ ũngĩ ndũngĩruta burana ona rĩngĩ ararĩa mũga ndũkoneke wĩra gĩko ndwanyita rĩu we nĩ ũrenda ũiganane na mwana ũrĩa koguo we tondũ nĩ kũhacũra hacũre we akĩreherwo irio hiũ rĩ nawe nĩ ũrahota kũ-afford tũ chips twaku twa 10 kana twa 20 na ũgakĩrĩra kwanja harĩa desk-inĩ harĩa mbere nĩgetha mũndũ ũrĩa nawe nĩ ũrarĩa chips koguo kenjuge kwahanaga ũguo no mũnyaka ũrĩa ndarĩ naguo rĩ hĩndĩ ĩyo menye gĩthomo gĩa tũhũ gĩtiokĩte no rĩu nĩ ndingatagwo tondũ rĩu thukuru mũngĩkorwo mwĩ siblings maingataga ũrĩa mũkũrũ rĩu my brother ũrĩa mũkũrũ kaĩ nĩwe watũraga ingatagoyo ithĩra ũrĩa rĩu nũmĩrĩire tũgatigwo cukuru koguo niĩ nĩ ndendete gĩthomo hakwa tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ twathomaga nao makinyire handũ makĩrega gĩthomo tondũ mũndũ ũcio arakũra na mathĩna nĩ ambĩrĩria ũhoro wa kũhacũ koguo nĩ agucĩrĩrĩka nĩ ũhoro ũcio mũno akona angĩkorwo nĩ ndĩrekaga cuguri hana harĩa ngona kang'otore ona gĩthomo kĩu ti thurore no gĩka no niĩ nĩ ũndũ wa kwenda gĩthomo ndingĩahotire kũ-afford gũtigana nakĩo ona ngono ndagĩkoragwo ngĩethera hana harĩa ndahotaga kwĩgũrĩra ona uniform ngagũra kĩnyatha na niĩ nĩ kenjuge nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ nyonaga mũnyaka harĩa hothe ndathiĩ tondũ ona ndĩrĩ o cukuru no wonaga mwarimũ aringwo nĩ tha ta he mwarimũ nyendete mũno wathomithagia mathabu tagwo Mr. Mbogo thaa ici nĩ njũĩ nĩ head teacher wa thukuru itekũririkana nĩ ĩrĩkũ nĩ angũrĩire kĩnyatha hĩndĩ monete ndĩna thoni kĩnyatha gĩakwa kĩna maraka he mwarimũ ũngĩ wetagwo Mrs. Jamoko kĩna macicio Mrs. Jamoko athomithagia GHC na Kiswahili nake o mũthenya ingĩagire gĩa kũrĩa nĩ atigagĩrĩra nĩ ndarĩa kĩndũ na mwarimũ ũngĩ wetagwo Mrs. Kinovia koguo kenjuge kĩu nĩ gĩthomo gĩa primary kuma hau ndathire Royal Boys Secondary School na kuo ngĩthoma ndakinya form 2 no akimenya imwana nĩ cigĩaga njacĩ rĩu nĩ ndakĩambĩrĩirie njacĩ kidogo no ndiorire mũno amu mwarimũ ũrĩa warĩ kuo mũnene wetagwo principal Mr. Kibe not Kibe Mr. Miano Kibe acokire gũka thutha ũcio nake ndatũigaga nĩ atigagĩrĩra mwana nĩ arongara koguo ndathire ũguo ngĩhana ta ndĩrora no ngĩcoka njĩra
gicoka magomano ma njira uguo na kuu no ndagekire wega na kuma kuu ni ndacokire ngithii University of Nairobi koguo no wahatukire wega ndahetukire na ri na A-. Wow wageretie ngĩũka ha University of Nairobi hau naho ngĩkorwo ngĩka statistics nayo itanoka hau ri tondu menye hindi itu warikia form 4 waikaraga miaka 2 nja uguo ni wetitwo cukuru no riu ngikaingira ni gweterera miaka igana na kenjokie ngatho tondu uhoro wa double wa system ino yokire ri double intake ni njega ya gukorwo ati mundu uma form 4 ndaraikara ihinda iraihu atene gate tondu haria wakoraga ngone ciana cia iritu ni cigeire mahu ni hikire mundu ucio agateaniria uhoro wa guthii na mbere na kene maingirire njohi cia kure ikiria njohi cia ibango angi ni tuwira tariu ni ukuona mundu wagurire nduthi kihinda kiu athie tumijengo hana haria agura gatuthi gake ri ndagenda kuigwa githomo hindi ya kuingira cukuru ri mundu ucio agurite nduthi ru arorete kugura yake ri na hindi yo ringi aikaraga kwao niona tugina tubesa ngigura tumabati yake kanyumba gake riu kona mundu ucio ni ateneri horo wa matho ni akuga ti thurua ri no riu hindi yo ngwisi 2011 ya 2010 or 2011 yes ni da apply ile cadet nao ni ndu cadet neno itagwo GSO ni jesi no ni cia defense okay riu acio moya gukuringana githomo kia mundu ngiki apply gi shortlistwo hindi yo marwa ni njititwo university no ihinda ritire rakinya riu ndaugite ni ndathi njoyo kuria ri riu githomo no nyambe ni defy tondu na kuria no ngagika military science which is degree ngigithie ngihura ku wiki igiri interview yari na phases nyingi tondu ni mukororo horo wa physical fitness medical intelligence maundu maingi uguo no unfortunately ndiage qualify re koguo after 2 weeks ndacokire na mucie ngikiuga riu no wega tondu no experience njega na to mweke wako wa guthii university ri ho ri ndagicokire ngithii university riu the university all on holiday to twathia mieri ina ni ndathiaga haso ndiri high school bado hindi yothe twahinga ndi haso ogo ni mijengo ndutete wira clayworks kuria kwa maturufari haria kuria riu ngina gakari kau ga gukua maturufari gakoge kena murigo na mundu aheagwo packs ithatu iria wagirirwo kusort kuringana uria maingiraga riko ri mauma mahana uguo riu uguthie uthathaure utware muthemba uyu hana muthemba uyu ungi hari hangi maria mauniku hana maria macuru hana riu tukirikia wakoraga day pack ya keri no riu kuri he murata wakwa wetagwo Sam ndakorire kou ni mukuru we kungira riu ni anjoeire taka small brother ni andeithagiriri tondu yaturite kuo riu ari chap igikinya thaa ithano akoragwo arikiti packs yake ciothe agoka akambiriri kundeithia ni ndutite wira wa kwenja mitaro ino ya foundation ya manyumba septic ni nyenjete ngira ngatuika broker riu ino uraruta hindi ino weka uria hindi ino riu ndi long holiday ona kuria riu ndi high school riu hau nyithanitio uguo ndi high school riria ndathie holiday ukona nginya riu ndatuika broker ndirathie ngoya septic ngarihia ngacoka ngetha andu tukenja na ngamariha na ningatigwo na kirege giaku riu mwaka wa 2014 ndiri university ndathie long holiday ri ni ndethire wira wa marori ndari Ikanga Ikanga ria marori metanaga makai ma ukua mithanga kana mahiga mithanga riu twathiaga kuria Kajiado na wira ucio ndawonire kugerera murata wakwa etagwo Kevin Oihenya kana itha wa Njeri na ici ni muthigari wa AP na bado ni akoragwo security detail ya atongoria riu anti yake niwe wari mwene kambuni iria koguo hatiari na urito wa kuona mweke uriko riu twathiaga kuria gundu gwitagwo Kajiado Suswa tugathie Ikamba-ini kundu gwitagwo Miambani tugaki harvest muthanga ucio mundu aingiraga thiko ithatu thutha wa thiko ithatu Ikanga riu ringi rikaingira nigetha nayo kione ihinda ria kuhuruka na gwithamba tondu thiko ici ithatu ndungithamba mwakura uguo mugikira muthanga mugikinya mugiita ningi mwi thabari ya gucokoroka riu thutha wa gwitungumania uguo wothe mawira-ini macio mothe ri university ni ukuingira kana hindi ino ni ureka uria hindi ino ndirakwira riu 2014 haria tukinyite ri riu na ndikurikia ndi hakuhi kurikia university tondu kwanja niyo yari long holiday ya mwisho no riu muthenya umwe ri kwi mweri 18 wa kanana ndikariganirwo
nitwagithie o kama kawaida tugithi kuria gugwitwo Miambani mwena wa Ikamba riu twa harvest muthanga na waihura ri ngari igikwama axle ciothe cia thutha riu ngari ingiraga ruwi getha igabokerwo riu haria twingirire ni handu hari na ndaka we uguo ngari iyo twageri gukwamura ekire na ni gutukire na tutanakinya hau yambete gathukira njira igetirwo makanika ninge kuma ona guku riu agigakinya nona ni kahinda ngari igithondekwo na ikiagira ni twathi ntwaingira nginya ruwi ni twabokera muthanga ni kwambiriria kugia nduma ngari ni kwamire tugikirana tukurara hau na ndereba ngari ire ingi ya kambuni igoka the following day igoka ikuite nyororo getha tuhote gukwamura uguo ntwagekomire thiini na ndungikiuma nja tondu na kuria nja riu kwina nguo tugikirara gugikia tugieterera rori iyo ingi igiuka riu muira rori yukite ni twambatwa twabokora murigo muthanga getha ihote gukwamuka guboka ni guita nyingi thi ni guita guita muthanga ucio rori to mai ni tondu ikirio mai ni riu ngari ino igioka ri ni twagikioha wega nigetha egu kwa mutino ri ngari ino ikigucio ri nyororo twika ndiari nyororo atire nditu nyororo ya twika ri igioka inguthite kara nikio ware ukirengwo kara gothe gakigwa thi hindi ona ndikumenya ni kaguthwo uru tondu ndaigure tari okuhutio ngigutha riu uria mundu aroraga kara ni uraura thakame ri niguo ndakorire kara ni kamethuritwo gothe na kuma hau ngina haria thibitari hakuhi twathire mathaa megukinya 3-4 tondu ni haraihu handu hetagwo Kalakala tondu twathie na nduthi tugathie tugakinya kundu kwina njui ithuothe na nduthi na muri uria uguite tukaingira gataru tukaringio hindi no na ruo riu ndikigandite hatire ruo ndiraigua no ningiohete ka undu iteko bleed muno tugigithie thibitari riu ndangithie ngirwo danger ya kara kau ngirwo the best thing ni kwamba gwatinia tondu kindu kia mbere ni kamumuthuku mahindi gatingicoka na undu wa keri kangiikara uguo ri kahota kironda kihota kaingirie germs makiria riu tondu kau ni kiira haha rugongo ri gakibindwo gatwarwo kiandanda haria hena joint gagikirengo na gikiuga no wega arume mona gorirwo magetha mbeca na hatire undu wikikaga hatari gitumi tondu ni ona ndiririkanaga ati ndire kara riu no ta riu ngugeithirie unjuria ikare atia anyita na ni njokagiria Ngai ngatho tondu ona muthe ndiri o muoyo na ona ndakorwo nda affectirwo kara ndi affectirwo hakiri riu ri no turathi na mbere na ni watutwarithia na mbere wega na ni wagithie na mundu gwitwo Timo Njeri arauga my MCA Boni ure friendly arauga team kubwa Dafri Njeri ari kuria mwena wa Ruiru akauga muheshi witu Mo Grace uyu ngucanio muwi Ruth Waweru kauga muhesh na kupenda fanyia watu wa biashara ward kazi Ruth Waweru ni akugeithia ucio ni ndumiriria tumenge ndona ni andu ingi muno mathiite na mbere gutwirorera kura wa Facebook thina mbere kwaranĩria na ithuĩ mwiroreri wa Facebook live na YouTube live nigukorwo ngitambura ndumiriri ciaku iria gukorwo gitwikiria muthenya wa umuthi turanyitanira na mundu gwitwo Kimani Nduta ni urathurirwo ta MCA kuria biashara ward na biashara ward ni turakimenyera kirugamirĩirwo no hau mbere ni mundu gwitwo Kururia no urari MCA wako acoka rathie araruga mwena uri ungi Gatundu North rathurwo ta mumbunge kuu riu mundu uri urathurirwo ta MCA ni kuria biashara etagwo Kimani Nduta na no turaraniria nake turathi na mbere kumenya muno makiria haria umite na haria akinyitie wira wake wa utongoria na tuguthi na mbere kumenya na riu ri Kimani no warikia ru maundu macio no wathie no wakirikia maundu macio makukoria university no warikia kuria nakuo na no wathie ru no wambirie kuhaso ino gukuroria na kunyingi reke njuge kuma hindi no ndona mutino wa karari ngwiciria iyo niyo yari thabari yakwa ya muico ya kuruta mawira maya maritu undu de university ndorete kurikia ri he kambuni yokire etagwo Futures First magiuka guko main campus no hindi yo ni kwari na exhibition yekikaga Kabete riu ni ndari Kabe riu ni ngicoka hwaini niguo ndokaga kwirwo he andu megukite na ni mekuheanaga kigeranio giki gitagwo aptitude aria mahetuka mamahe wira ngigwa uru muno ngirigwo njegire kumenya niki ni ungikire sorry hindi yo mokite Chiromo riu the following day ngimenya ni maroka main campus the following day ni ucio main campus
ngigithie na niĩ ngĩikarĩra aptitude ngĩgĩka ngĩgeterera maimirĩra koguo he andũ aigana ona twoirwo arĩa twahĩtũkĩte tũgĩthiĩ Futures First kambuni yao yarĩ haha Westlands harĩa Oracle Building harĩa hena PwC tũgĩgĩka interview na niĩ ngĩkorwo ũmwe wa arĩa mahĩtũkire koguo rĩu ndetagĩrĩrwo ndĩkie kĩgeranio kĩa mũico nyingĩre wĩra koguo that was like 2 months towards the final examination nĩ ndagĩkire kĩgerio na itaneka kĩgerio rĩ no akĩmenya arutwo thaa ingĩ nĩ makoragwo na rũruto bagĩkĩgoma thukuru ĩkĩamba ĩkĩhingwo indefinitely no ndĩagĩthire mũno after 2 weeks nĩ gwacokereirie wega tũgĩka kĩgerio na thutha wa gwĩka kĩgerio niĩ ngĩthiĩ na ngĩambĩrĩria wĩra koguo ndambĩrĩirie wĩra ũcio itoĩ nginya itoĩ maimirĩra ma kĩgerio na ita graduatĩte ndĩkĩrĩ o wĩra-inĩ kĩgerio nĩ kĩaumĩrire na ngĩgĩtuĩka ũmwe wa arĩa makĩhetũkĩte wega tondũ ndarĩ na first class na hĩndĩ ĩyo ngĩ graduate mweri wa September ndĩkĩrĩ o wĩra no hĩndĩ ĩyo no ndakoragwo na ũhoro wa kwenda kũrũgama kũrĩa itũra nĩgetha hote kũrehe ũgarũrũku na kũhota gũteithia makĩria wĩthĩ kana youth arĩa twanakorwo nao na arĩa twathomaga nao tondũ ndaroraga ngona andũ aingĩ arĩa twanakorwo tũgĩthoma nao na arĩa angĩ ndĩroreire magĩkũra na magĩthoma nĩ makoragwo na ihinda iritũ na maica maritũ na ngona ũtongoria ũrĩa twanakorwo naguo ndũhotaga kũ address issue ta icio ongo nĩ ũhoro wa matũra mabarabara nĩ wakĩona kũrĩa nĩ kuo njiarĩirwo na ngakũrĩra koguo nĩ ndanyotagĩra kuona no nyende gũkorwo ndĩ ũmwe wa arĩa mangĩrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa itũra koguo nĩ ndambĩtie gũkorwo o ũguo ngĩikia tũmĩario nĩ ngarũgama na ũhoro wa ũtongoria o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte tũkĩambĩrĩria ndinawambia rĩu tondũ na hĩndĩ ĩyo yothe ndagũtarĩria ũrĩa ngũrĩte na ngĩhacũlaga na kĩ hatirĩ handũ itanakorwo ndĩ thĩinĩ wa ũtongoria ona cukuru kwa mũthanga nginya thukuru kuma primary ndarĩ prefect class 8 nĩ ndarĩ head boy kuma hau ndathiĩ mahaso ndathiĩ kũrĩa Ruiru Boys Secondary School ndarĩ o prefect ningĩ kuma form 1 na tũkĩrĩkĩrĩria ndarĩ DH captain ngiuma hau ningĩ ngĩũka UON ona kũu no ndarũgamire gĩtĩ kĩho gĩtagwo ONUS Organization of Nairobi University Science Students kĩu gĩkũrĩa Chiromo koguo ũhoro wa ũtongoria wa ndakĩrĩ onaguo koguo rĩu nĩ ndarũgama ndĩkĩrĩ wĩra kũrĩa ũhoro wa campaign na wakoragwo wĩna thĩna hĩndĩ rĩu nĩ mwaka ũrĩkũ kũrũgama nĩ 2016 tondũ gĩthurano kĩarĩ gĩa 2017 no 2016 rĩu thĩdia kĩambĩrĩria meharĩrĩria tondũ nĩ gwakĩrĩ na nominations ya Jubilee May 2017 I think it was around May no April rĩu ndakoragwo ndainũkaga rĩu tondũ wĩra gũkũ rĩ kambuni ĩno rĩ ndarĩ commodity analyst gũkũ ndatrendaga commodities ciĩtagwo futures contract na twarutaga wĩra na mathaa ma mũrĩmo koguo wĩra twaingĩraga thaa 4 tũkauma thaa 3 na 20 koguo ndonaga hena ũritũ wa kuma gũkũ kũinũka nako koguo ndagĩikaragĩra ona kuu mwena wa Westlands koguo ũhoro wa gũkorwo ngĩ campaign nĩ wakoragwo ndirahota kũ balance tondũ ndambindagwo nyume wĩra Friday hwaĩ-inĩ thaa icio 3 na 20 thaa 3 na 40 actually nĩgetha Saturday ngorwo matũra ngorwo ngĩka campaigns na Sunday ũgĩthiĩ ũguo makanitha Sunday ningĩ hwaĩ-inĩ ngacoka na gũkũ kana Monday rũcinĩ ngoka njũkĩte wĩra koguo ona tũgĩka nominations in fact rĩu nominations ciekirwo itarĩ kuo no ndamanĩnjire gũka namba 2 amu nderĩtwo kũrĩa njagũre wĩra kana siasa tondũ kona ũririkane tweka nominations mũthenya wa mbere nĩ kwagĩtuĩkire Kajiado na Nairobi na Kiambu nomination nĩ cigũcokerwo tondũ citiĩkĩkire na njĩra njega hĩndĩ ĩyo ndahetwo rũtha wĩra-inĩ na ngakorwo matũra no gwatuĩka cicokerwo rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩrwo ndikũheo na ngĩtunywo nginya thimũ rĩu maũndũ marĩa mothe mathiaga na mbere niĩ kandamenyaga hwaĩ-inĩ nĩguo nderagwo gũikarire kuma na ũkora wa gĩthemba kĩkĩ ngĩkiuga ndigũkua ngoro gĩthiĩ ngĩresign Jubilee ũrũgamaga na Jubilee na ngĩingĩra independent na ngĩthondeka rũri rwa ritho
na hau niho gacoka gakwa kaumire gaka ga tukoritho na ndikire ndakarekio na riu Akoce ni kararĩire wega muno hindi na yaku ya kambini cia mwaka uyu koguo ni ndaingira independent na kwi mweri 10 wetano na yari birthday yakwa ngirizaina ru job goko ngiona nigetha hote gukona mahinda mega ma gwika campaign kabotige wira reke ndige ngoro itari wira tondu ni ndonaga wira uria ndandikitwo ri ndiari na mutaro we no ndonaga no hotire hihi gwiteithia nie na nyumba yakwa no ndenda guteithia itura kana mwanake kana muiritu itura ndingihota kumateithia ndi hau koguo ni ndendaga platform ya gukorwo ndi thiini wa utongoria nigetha hote gukorwo handu hena resources na platform njega ya kuhota guteithia andu aingi koguo ngimenya kaba ndi hothe ndigane na wira uyu ndie ndugame nigetha hote gukorwo ngika campaign twakihura campaign na ruo rwa Jubilee rugitumeria tondu Jubilee ni yakire na wave strong muno na riu no ria twagicindanaga nake ucio wa gweta gukururia ana wetagwo kururia ahurire kuhura ku onake waigwa kiita kururia ri ritwa kururia umenye ti riake ni ritwa ria tuge nickname na riukite na undu wake gukorwo ni aruragia yona 2017 aruririe muno koguo ngirora Jubilee factor na financial muscle tondu ndiakire na mbeca auru hageikara uguo but I also tried tondu ndahotire guka a strong number 2 na ndamumite thutha na kura 895 ndio independent yo uguo itare na mbeca uguo na ngigicokeria Ngai ngatho na ngicokeria andu a biashara wa ngatho ni undu wa bare haria twakinyanirie nayo na ngikiona ni muthingi mwega twambire riu thutha uguo ni ndamba ndaikarira kahiga we riu 2017 wauma riu nja ciginya cia siasa no wacoka mawira-ini riu 2017 riu githe gutiathia uguo wira riu no nginya no nginya wethe tondu kuria no resign andu icoka riu horo ha gwetha mawira ni wari na thina muno na taru ndageragia guthii headquarter kuria Kiambu county headquarters Kiambu na ri nyonekana no hote kwaraniria na Waititu the former governor ahe wira na ndagithiaga na ground cia gukorwo I was a serious number 2 na tondu ni wira wa muingi turaruta ri ona nie mungihe wira na ndehe meciria makwa ri ni tukurutira muingi wira no riu ni hakiri na issue ya gukorwo ni ndari independent koguo ogoro ni mundu twaito and I understand tondu mundu ucio abataraga first ku reward andu aria mari na Jubilee kurutira na waritie nake onekana gwethera handu hindi yo ri ona kwaria no twaragia no hagakorwo tutietheranagira ngoro wega tondu mbere ndari threat yake koguo maita maingi ni hakwa haritu mundu kwenda kwa empower threat yaku tondu ukuona mundu riu ni eguka gwike atia koguo maita maria mothe twanakorwo tukiaria ngwiciria hihi ni kungucagia matu tondu we ni akiheaga mwihoko no ndiakionaga moimirira ningiona kumuhumia ndu no ndamuhumitie ni tondu ngikorwo bangite budget yaku ya campaign ni mbeca cigana ona ni wonire tigiti wa kiama kiria kiraria ucoke wone ha hena mundu ngi nake ni aguthinirie muno no gukaroka ukahavu go spend makiria ya uria watanyaga ngwiciria ona kotoka undu angiakenereire muno ni mahitia mariku hihi wonire wekire 2017 wihinde no guka kurugama uronire ni ukugeria kupambana na makani ukuhota kungethanira namo kejuge mahitia maria ndekite hindi yo no mamwe ndikwenda kuga yuthi ni njuru tondu yuthi ona ni support akwa ringi no ni da capitalize muno na mwena wa yuthi na ningi ngikorwo ngi campaign muno itura yanyu ritu tondu na hindi yo mbere turatugaga itura ritu ni rio rirutaga ma MCA makanjura koguo ndiahotire na gukorwo na hinda riega na mweke mwega wa guthii matura maria mangi yes na kuo kuru na kuo kururia gikiruria wega
koguo mau nĩ mahĩtia da identify na ngiuga ndikũmacokera rĩngĩ 2022 koguo rĩu nyuma harĩa ngũkwĩraga nĩ ndaga wĩra 2018 rĩ mweri wa gatatũ rĩ he watho wahetũkĩtio wa kũhũrana na njohi nĩ thirikari ya Waititu. Andarikana gũkĩhũrana na njohi mũno na mũthoni wa Mucomba magoka kũgĩtambaya makarutũrũra andũ kũu. Na gũgĩtuĩka nĩ gũthondekwo committees thĩinĩ wa sub county na o committee yathondekagwo nĩ licensing officer sub county administrator na HODs a department icio ingĩ ciothe akuma physical plan health environment rĩu gũgacoka gũgathurwo representative o ward magakorwo makĩũmba rĩu committee ĩyo ya sub county. Ũguo nĩ gwokire ithurano kũrĩa Ruiru niĩ ona ndiarĩ aware ndamenyaga to mũthĩ gũgĩthurano rũciũ tondũ rĩu menyanie na niĩ ndiarĩ mumĩri mũno amu ndirĩ wĩra ndirĩ kanyamũ no rĩu ona waumĩra kũrĩa rĩ Jesse no ĩrakwĩra mwani we nĩwe twathurire we nĩwe tu na niĩ ndĩna gathĩna gaka na karĩa na Jesse ĩno no irenda gũkunyĩrwo ũkĩtũonera mani ũrarũgama goe na indo na nĩ mahĩtia mũno gũkorwo ũgĩthiĩ rĩu kũhe mũndũ ũcio mathĩna maku no anyita na we nĩwe arorete igũrũ rĩu oĩ we nĩwe mwĩhoko wake na kwanja wathikĩrĩrio kona ona mathĩna maku nĩ makĩru ona nyũmba ndũrĩhĩte no ndũgũtinda ũgĩka atĩa yani warũgama nginya ũkarũgama gĩturana nginya nyũmba biyo yenyewe ndũrĩ ũrarĩha hĩndĩ ĩyo nĩ baadaye no menye rĩu tũroka kũrĩkĩrĩria gĩthurano rĩ rĩu tiho tũmathire twambĩria ũndũ mweri ũcio ndũrĩhĩte nyũmba haya gĩthurano ndũnahetũka ndũrĩ kĩndũ ũtigĩtie ndũrĩ kĩ kana kĩ koguo ithurano cia Kenya iko very expensive very expensive no ndingiuga nĩ expensive as such to tarĩu hĩndĩ ĩyo 2017 rĩ I used around 270,000 and I garnered 8,000 votes over 8,000 votes na mbeca icio ti mbeca ciakwa cia mũhuko nĩ cia arata tondũ nĩ twateithanagia na arata twacemanagia every weekend Sunday o hau mũciĩ tũgakorwo na ũhoro wa strategize na tũgacoka o mũndũ akaruta kanyamũ karĩa nako in fact no ngũmakie ngwĩre o hau noho nginya upkeep yakwa yaumaga thĩinĩ wa mbeca icio twahothaga tondũ harĩa ndatigĩire wĩra rĩ ndatiga wĩra itarĩ na kĩndũ koguo kũrĩ andũ monete kĩoneki gĩaku na makauga nĩ magũkĩnyitĩrĩra in fact ona andũ aingĩ matietĩkirie atĩ ũguo nĩguo gwathire tondũ yarĩ sure bet atĩ nĩ tũkũhotana no rĩu niĩ njugaga ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega koguo ndiĩcokagia mũno ndaugire ũguo gwaikara nĩ wega na ngĩcokeria Ngai ngatho na ngĩkĩra Ngai no njetereire ihinda rĩake haya rĩu nĩ gwathondekwo kamĩtĩ rĩ ithe ndiakĩmenya to mũthĩ nĩ kũrathuranwo rũciũ ndarĩ kĩharo rĩu andũ manyonaga makauga aya ona ene ũrarũgama ngamĩra ĩni na rĩu kĩanja kĩarĩ kĩa mũlolongo ũrĩa wĩna bata na gĩtĩ akarũgama harĩa ũguo ũkarĩrwo raini rĩu raini yake yarirwo kĩhũra makona na ndĩatindire gĩtarwo kũrora tu ũguo na maitho no ramenya ĩyo nĩ raini ĩrĩa ngĩgĩtuĩka nĩ ndathurwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo no rĩu reke njuge kaũndũ kau gatiarĩ organized wega tondũ kuma mweri wa gatatũ twathurwo twaikarire mĩeri ĩyo ĩtano mwaka ũcio 2018 August nĩguo twacokire kũheo marũa na marũa mau rĩ marĩ hatirĩ na mũcara nĩ allowance na allowance ĩyo rĩ mwaheagwo mwathiĩ kũ inspect irabu tondũ rĩu nĩ harĩ mĩtaratara yahetũkĩtio atĩ o kĩrabu kĩra operate no nginya gĩkorwo kĩrũmĩrĩire mĩtaratara ĩyo rĩu inyuĩ mwathiaga kũ inspect kana o kĩrabu nĩ kĩrũmĩrĩire nĩgetha mũ recommend kĩcoke kĩ approve rĩu nĩ twagĩkire inspection ya mbere tũgĩthiũrũrũka Ruiru yothe we tũkĩroraga irabu na irabu nyingĩ citiakĩrĩtie ikĩro ũguo nĩ twakĩrecommendire no rĩu rĩ niĩ nĩ ndarorire ngĩona atĩrĩrĩ handũ haha hatirandeithia tondũ kĩndũ kĩa mbere hatirĩ mũcara ndĩrona ingĩkiuga njinde hau nĩ ũndũ wa mũcara tondũ tarĩu hĩndĩ ĩyo tweka inspection ĩyo ndakwĩra rĩ twathire 11 days na o mũthenya twataragĩrwo allowance ya 2,000 koguo icio nĩ 22,000 na ona mũtikũrĩhwo hĩndĩ ĩyo icio nacio ciacokire cigĩikara hakuhĩ mwaka ũcio ũgĩthira koguo ngĩrora ngĩona atĩrĩrĩ hatirĩ mũcara wĩ haha kĩndũ gĩa kerĩ andũ arĩa maranjĩrĩire raini tondũ nĩ marenda hũrane na tũrabu tũrĩa tũtakinyĩtie ikĩro nĩgetha ũhoro wa njohi cia ibango thire itũra niĩ rĩ ndĩ mũndũ mũnini mũno thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩkũ
tondu I'm just a ward representative no uthi uge kirabu kiria tikinyeti ikiro na wage ku recommend mundu ria coke ume hau athi hakanire ngina kwirigi director wa board iyo na heo marwa no that is beyond you nduri undu ngihota gwika no mundu uria wakwarire raini mutumia uria wakwarire raini haria ri ekuga Kimani ni urarekiria ki kirabu kiu giki ati andu acio ningi mendagia njohi ri kuri wangi no support akwa mundu ucio no aroka gukaira akwira mandukareke hingirwo hane honderagira twana twajita riu ni ngiona the best thing ni ku resign na reke njuge na njire mwiroreri tondu ni njui he propaganda sturite kuo ona hindi ino ya githurano no ndiraciguaga kuri andu maugaga ati ndaheirwo wigiririki wa kuhurana na njohi angi makauga ona ndarianga finance officer angi makaugaga ni ndari chairman wa kamite iyo na angi makaugaga ndendirie gite kiu ciringi 600,000 mau ni maheni mwiroreri gite kiu ni ku resign ndarizainire ndonire gitiari na na walizainia na ngoro theru na makiria ndonire ni gikuhaka ndoro na no akiona ndari ona ambitions yeah so ni ndarizainire and kuma hau haria ndarizainire ri ndikarire ona mieri iri former governor wa Ititori agiuka Ruiru kuhingura gwika ground breaking ya thoko iyo yakitwo hau riu ni na ndagithire ho na ningenagira muno andu a thoko ndingiga ni kumucokeria ngatho tondu andu acio nio mahithirie wira mwaka ucio wothe ndaturaga huraga kambi kwa governor itare ndaheo kaundu na kamwe kegie wira no muthenya ucio oka atumia acio ni mamugiriirie na makiuga ithuĩ tũĩ twaheire Kimani wa Nduta kura na ona ni kumuia mwamuire na hatire wira muri mwamuhe riu nigetha nake rihi agithondeke agisafisha radari ni akiheire wira no ndaheirwo wira ta casual thiini wa department ya finance na hario mahitia mangi magire tondu nake Waititu aniriria king'ang'a-ini akiuga wira uria he ni ni ndiroraga mbeca cia ndoru Ruiru ndio no arakienda ukihaka maguta uguo nake oneke ni eka undu munene muno no manake hoto ni ati ndaheirwo department ya casual na musara ndarihagwo ciringi 2,500 o muthenya Monday to Friday tondu tugutara Saturday na Sunday koguo in one month ugitara mbeca icio ucoke weherie igoti ona ti nginyu 30 no ni njokagia ngatho tondu ngiri icio twendi kindu ndia cionaga mbere iyo na tugaga winyitire akirita wikonote mbeca icio ni ciahotithagia kuriha kanyumba na kuginyukiria ikinya rimwe hana haria ona gwika to maundu twakwa koguo ni ngenaga na ni njokagia ngatho but unfortunately ni gwagiukira gugicenjia management Waititu githe ndakihagurwo kwi mweri mugwanja 2019 mweri wa mugwanja 2019 na nyoro ingira na kenyoro oerera koguo kenjuge nyoro mugutara na nyoro tutia twaranire wega tondu nyoro ona riria ndanageria gwetha audience yake Waititu ni ari mwegega tondu ni ukumuhurira thimu oe na thikiririe uria urauga no uria kuoya thimu ona mungikona na no muonanira handu ringi hena mucemanio hanona nona akura we nyandikira message hindi yo turite wandikite message nyingi anyway ndigukieta haha ni ndo wa nyoro na maundu ma nyoro ni mwega ona kina ararutire wira uria ararutire gwenda kuga riu uguo niguo gwaikarire tondu Waititu we ni anjirite ne kunjethera wira nyandikwo permanent and pensionable riu akihagurirwo gutakinyite uguo riu tondu tutigiti ndeka nini ri yes ketu tuingira riri riu githurano giki riu ni kiu ni twarikia nakio riu ni woka 2022 na ni wathurwo kuria mwena wa Ruiru yes campaign cia gutwarithia ate hindi ino cia mwaka uyu riu campaign stiari njuru kejuge na njira nguhi nigetha hote kunyitania hau ri riu ni ndambiririe kureithagia tuthungura eta njira ya side hustle nigetha ngakorwo ngiona kindu koguo ni twakinya 2022 na ndiraingira siasa ine njereirwo tondu ona siasa turekire mieri 3 na ndiathire na kiama kia UDA uria andu aingi hihi mendete na gitumi gia kwaga guthi na UDA ni undu wa gukorwo wanarumwo ni nyoka ona kamugwa karoga koguo ni ndaroraga ngona uria gwekikite 2017 na Jubilee ona UDA no guthi atia ni uguthi haria coke hagie mundu uguka agereria ruti kando na tuike ni wane yo tigiti koguo ni ndenda kurugama independent kana njethe kiama itegukorwo
ngĩthiĩ nominations nguona direct ticket koguo ndarora ciama ciothe rĩ ngĩona kĩama kĩa Jibebe kũringana na mĩtaratara ĩrĩa marĩ nayo ya conduct nominations ciao Jibebe nĩ gĩa Kabogo nĩ kĩa Mheshimiwa Kabogo ngĩona kĩu nĩ kĩnjagĩrĩire koguo ndagĩthire ngĩrũgama na Jibebe na ngĩkĩona ticket kuma hau tũgĩcokerera campaign ĩrĩa ngũkwĩraga rĩu tũracemanagia o Saturday tũgũcemania na arata tũgeka postmortem ya kiumia kĩrĩa gĩathira na tũgeka strategies ya kiumia kĩu kĩngĩ na ũrĩa tũgũgĩka hana harĩa tũgagĩcoka ningĩ tũgakĩhotha o mũndũ kĩrĩa nĩ rũi ya campaign mũgeka campaign rĩ nĩ ũritũ ũrĩkũ biũ ũraiguire ta mũndũ mwĩthĩ nĩ wa kũhinyĩrĩria mũno makĩria hĩndĩ ya campaign kana nĩ challenge ĩrĩkũ yo wacemania nayo niĩ in fact ingiuga challenge ĩrĩa nene rĩ ĩrarĩ challenge igĩrĩ tu wa mbere Wanjikũ ndarĩ arakinya handũ ha kutigana na ũhoro wa siasa cia kĩama cia thuti hakwa nĩ njokagia ngatho mũno tondũ ni hakwa nĩ mararorire na marona nĩ meretĩkĩra gũthurwo na itarĩ thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa tũngĩkiuga kĩrarĩaga koguo nĩ harĩ na challenge kau tondũ tarĩu na konda akĩrũgamĩte na UDA rĩ hiyo na ingĩra performete wega makĩria you see challenge ĩngĩ nĩ horo wa siasa kuma kwĩ opponents ũgakora nĩ marathaka siasa cia gĩko cia gũthũkanĩria rĩtwa kwĩrwo maũndũ mangĩ maritũ maũndũ ona ũngĩigua ũkue ngoro ona ũtigane na gĩtĩ uge gĩkĩrĩ gĩake angĩkorwo nĩkĩo gĩgũtũma numwo na numanĩrio na maitũ kwĩrwo maũndũ matarĩ mega no rĩu na rĩu challenge ĩngĩ rĩ nĩ ũhoro wa mbeca tondũ nĩ ũgũthiĩ handũ wathiĩ nĩ ũraigua wĩrwo ũcoro maĩ harĩa hangĩ wathiĩ rĩngĩ nĩ ũrenda kũringithanio we na ũrĩa ũngĩ aruta kĩ no njuge generally thĩinĩ wa siasa cia rita rĩrĩ rĩ ũhoro wa mbeca ndũramataga mũno ona andũ nĩ maroragia no kũrekwo siasa tondũ matironaga ũhoro ũcio wa mbeca na kĩ na kĩ koguo no njuge nĩyo mũno ĩrarĩ challenge na rĩu hĩndĩ ya that material day nĩ ndarĩ na challenge ĩngĩ bado ya agents tondũ rĩu niĩ ndiarĩ na agents akwa kĩũmbe gwatuĩkĩte o kĩama kĩrarũgamagĩrĩrwo nĩ agent ũyũ koguo agents arĩa othe marũgamagĩrĩra rĩ marehetwo nĩ kĩama ona ngorwo mũthenya ũcio rĩu kĩroko arĩa magire gũturn up nĩ ndakĩrirwo njethe replacement koguo akĩkora agent ndũĩ nĩ ũrĩkũ ndũrĩ na contacts yake na ũgagĩcoka baadaye ũkaigua ona angĩ nĩ marakũhũrĩra magĩkwĩraga matiarĩhirwo koguo mũndũ ũcio ndũmũĩ ndwĩyandĩkĩtwo na njĩra ĩrĩkũ rĩu ũhoro wa kũrũmĩrĩra ũhoro wa kũrĩhwo gake ũgakorwo ndũratwarithio wega no ngoretwo ngĩthingatana na ũhoro ũcio nĩgetha tũtigĩrĩre ma agents mau mothe nĩ marĩhwo tukĩaria rĩ nĩ ũkũnjĩrĩte kũrĩa rĩrĩa ũkuma wĩra rĩ wauma tondũ biũ nĩ ũraigua nĩ ũrenda gũthiĩ gũtungatĩra andũ aku a kũrĩa mwena wa biacara no kauga mbeũ njĩthĩ nĩo wonire kana makorirwo marĩ gĩtugĩ mũno kĩnene mũno gĩa kwenda gũkorwo ũgĩthiĩ kũrũgama nĩ mathĩna marĩkũ macio mageragĩrwo nĩ mbeũ njĩthĩ kũrĩa biacara ward mathĩna marĩa mbeũ njĩthĩ igeragĩra rĩ mũkĩria mũno nĩ ũhoro wa wĩra mũndũ agakorwo ndarĩ wĩra na tarĩu nĩ wĩigure ngĩgeithĩria mwĩroreri nĩ wĩigure ndauga jesi ya labor ũgakoraga andũ aingĩ makoragwo maikarĩte handũ metereire o handũ mũndũ angĩtĩrwo gaskundi kau gatironeka ĩtagwo jesi ya skundi gatironeka ona ũgakora nĩ mambia gũbatithio nĩ mĩkora atĩ arĩa maikaraga harĩa nĩ mĩkora metagĩrĩra nĩgetha mũndũ ũcio atuĩka desperate ũkona rĩu no anyuire tũnuthu anyita na ĩta njĩra ya kũgeria manage stress yake ona ngorwo that is not the best way but that is the only probably way they find ĩngĩhota kũmateithia kwepukana na stress irĩkũ koguo ũgakora mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kwaga wĩra nĩ araingĩrĩra maũndũ mau ona ũkora no kũingĩrĩra hau nĩ tondũ mũndũ ndũkĩhũta rĩu ningĩ ũhũte na nĩ ũrakĩona mũndũ nake wagera hau akuĩte mũgate nĩ ũkũmũtunya mũgate koguo
nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ ndũrĩte nyendete mũno gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa ũtongoria tondũ ta rĩu ndĩna mĩtaratara mĩingĩ mũno ĩgiĩ andũ ta acio ũrĩa ingĩhota kũmateithia hamwe na thirikari na hamwe na andũ angĩ a wendi mwega tũmateithie me thĩinĩ wa ikundi tondũ naguo gũteithia mũndũ individually nĩ haritũ. Wĩra wa MCA na wĩra wa senator rĩ gũtiganu nĩ ũrĩkũ tondũ ithe wĩra wa senator ithe ti kũmũrĩka thirikari ya county ũrĩa mahũthĩro-inĩ maya ma mbeca. MCA wĩra wake naguo ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? MCA wĩra wake ũkoragwo mainly nĩ mawĩra matatũ. Legislation nĩ gũthondeka watho ũrĩa ũra affect mwananchi kũrĩa ground. Na rĩu ta rĩu niĩ ndĩna mawatho maingĩ mũno ndĩrenda gũthiĩ gũpush mahetũke. Wa mbere nĩ ũhoro wa gũthiĩ gũ-sponsor bill ya kuga contractors othe arĩa marĩheagwo mawĩra thĩinĩ wa county kana ona ongorwo nĩ private magaconsidaga 50% ya residents makamahe mawĩra tondũ twĩna anake aitũ mena skills, angĩ nĩ plumber, angĩ nĩ electricians, angĩ nĩ masons, no ũgakora andũ acio rĩ nĩ arĩa ngwĩrire mehetereire skundi. Mũndũ ũcio kĩrĩa kĩramũhĩtĩria nĩ kĩ? Rĩngĩ contractor ũrĩa rĩ ena kambuni yake na kambuni ĩyo yake ena employees andĩkĩte. Koguo ona aheo wĩra ongorwo ta rĩu nĩ biacara wande ũkuona akũruta employee yake kũrĩa kona angĩ maumĩte kũrĩa maumire kayole ongorwo nĩ mwaka ũkonaga nginya andũ makomaga site mainũkaga o weekend magacoka ningĩ Sunday hwainĩ magoka nginya mwaka ũcio ũgathira. No kũrĩ ona angĩ mekũu marenda mawĩra marĩkũ? Koguo tũngĩhota gũthondeka kũhetũkia watho ta ũcio tũcoke ngorwo na ũhoro wa kwaranĩria na kambuni tondũ harĩ ona wĩra ũngĩ wa MCA representation nĩ ngũhota kwaranĩria na kambuni iria twĩna cio kũu. Fortunately Ngai nĩ tũrathimĩte biacara wa andũ kwĩna kambuni nyingĩ na nĩ maheage kĩndũ gĩtagwo CSR, corporate social responsibility, ĩta njĩra ya kũ give back to the society nĩgetha project iria menacio cia kũ give back to the society rĩ tũgakorwo nĩ njerĩti nao makamenya agenda na ithuĩ iria twĩnacio twĩ ta thirikari nĩgetha at least magakorwo in line na agenda icio. Ongorwo ta rĩu nĩ ũhoro wa kũhe andũ ta acio training tondũ already mena skills marabatara skills icio ciao cinacho na improve na makorwo nĩ maraheo certificates. Atĩ ona contractor ũrĩa ndakegwatia mwandehera andũ na matirĩ na maratathi ngũmenya atĩ mena skills ũguo makorwo makĩheo certificates. So far ona itarĩ ndĩrehĩtithio nĩ ngoretwo ngĩaranĩria na kambuni na ngamenya ta rĩu twaranĩirie na kambuni ya Spinners na no tũgũthiĩ na mbere na kũ-engage-ana tondũ mena projects marenda tũteithanie nao cia kũrehe maendeleo thĩinĩ wa itũra. Ta rĩu he hĩndĩ marĩ na projects ya kũheana free water nĩ ciakomire rĩu nĩ marenda macokie free water nĩgetha andũ makorwo makĩona maĩ tondũ ona mathĩna ma maĩ tũkĩrĩ onamo. Rĩu ũcio nĩguo wĩra wa MCA hamwe na oversight kũrora miradi ĩrĩa yothe ya thirikari ĩrekwo rĩ mbeca irahũthĩka na njĩra ĩrĩkũ, nĩ irahũthĩka na njĩra njega, kwĩna wĩici wa mbeca. Rĩu ũcio nĩguo wĩra wa MCA na ũcio nĩguo ngũkorwo ngĩruta. Biacara ici nacio cibangĩire atĩa? Biacara tondũ Ruiru kaingĩ ndĩrona kũu kana mawĩra marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere kũu mũno nĩ biacara ti ũrĩmi. Koguo rĩu biacara ta mũtongoria ũmabangĩire atĩa? Ũhoro wa biacara nĩ kwamba kuhakikisha twĩna environment njega ya andũ kũrutĩra biacara ciao. Ongorwo ta rĩu nĩ tũbarabara drainage nĩgetha ona mũndũ wĩigĩte kawĩra handũ rĩ customer agakorwo nĩ arahota gũkinya handũ harĩkũ handũ hau. Hamwe na ũguo rĩ nĩ tũrenda tũgerie ta rĩu nĩ ndĩra lobby mũno ngorwo ndĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya finance nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũrathondeka finance bill tũgakoragwo tũkĩrora other avenues cia kũrehera thirikari revenue tũgatiga kũmũrĩka mabiacara thĩinĩ wa SBP. Ũgakoraga atĩ o mwaka single business permit no kwambatĩra ĩrambatĩ tũngĩhota tũ maintain at a certain affordable rate for everyone kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ araruta na tũkorwo nĩ tũrahota gwetha njĩra ingĩ cia kũrehe revenue nĩ ndĩreciria no kũhoteke. Rĩu rĩ ta tũkũhingĩra hau no harĩ na ũndũ maũndũ maingĩ tũngĩkĩarĩrĩria tũngĩaria maũndũ megiĩ bursary cia kũrĩa mwena wa Ruiru kũ nĩ ngũgwetha hĩndĩ ĩngĩ ũke twaranĩrie. No kũmenya tũkwenda gũkũmenya mũno.
farira ya Njorua Citũ ni ngigutereba njitagwo Juma wa Kariuki na mugeniro tenake thiini wa studio muthenya wa umuthi Kimani Nduta niwe MCA muthure kuria wadi ya biashara iri gicigo bunge kia Ruiru guku ni county ya Kiambu na twathi na mbere kwaraniria nake na ngakimona muno makiria kuria mwena wa Facebook ndiona Ben Fecha ni murata wakwa muno arauga ngeithirie MCA wa gwitu Ruiru Francis Karanja wa Kiganjo arauga Kimani Nduta geithika no geithio ni mundu gwitwo Francis Karanja wa Kiganjo geithika sana no geithio ni mundu gwitwo Roshi Amigael na arauga salimia muhech sana ni akauga ni arakena muno ni tafarira na maundu mara twaririria muthenya wa umuthi riu ri Kimani ri yes basari ri ikoragwo ri ikitwarithio na mbere nu basari ri ni kuri basari maita meri ni kuri basari ya MP na basari ya MP at least yo ni koragwo ejegega amu MP ni hotaga gukorwo akiallocate thiini wa mbeca iria hetwo cia CDF ni kuhota kuallocate mbeca ciganona nicio iguthi kwi basari ingi ciguthi mwena wa irathi iria ingi ni ku rehabilitate tubara na haria no kamwe na MCA basari heanagwo kuma wabici ya governor through department ya education riu MCA kiria ekaga ri tariu aria marariho uria ndirona akurathiaga ni maheagwo forms nigetha constituents ao maihurie kugerera kwa MCA igacoka cigatwarwo koguo undu uria ni ingienda kuga no nyende kuga no ni ngugeria uko lobby uria basari ingikorwo ni irongererwo in terms of amount nigetha ihote gukorwo irateithia murutwo na njira njega amu taru riria kuheanitwo basari ta ya ciringi 2,000 ri na hindi iyo iraheanwo ringi once in a year basari iyo ndiguteithia ndigukorwo igiteithia mwana undu ucio ungi ni kuhakikisha basari ni iraheanwo na njira ya waragania hatari kubagua riu kuria biashara na Ruiru yothe ri ni cosmopolitan kwina kabila ciothe ni ndirathurirwo ni kabila ciothe koguo uhoro wa kuheana basari ni ndirenda ndigagirire ati basari ndiraheo mundu kuringana uria etagwo ati ongo ni Kamau basari ile kiheo Kamau na heo Wafula na heo Pio na heo Mohamed na Mutesia kabila icio ciothe kuringana na need na ngarora ngona no tukorwo tukihota guteithaniriria wega na makanitha oro hamwe na macukuru yes wow koguo basari ni ajiti kuheana tha ici tondu kuria ciori matwirorera haha na ringi ni marabatara basari kwa ihinda riri basari ndiajitie kuheanwo tondu tutiambitie wira rasmi tondu ngo ni tukuhitithio tutire turakihitithio mutie murehitithio nginya tha ici asa ona governor ni hindi me induction kwa murehitithio ri kejuge twagirwo ko twihitithitio tondu kuringana na watho ugite kuhitithio kwagirwo gukorwo 30 days not later than 30 days kuma gwathurano ndiko thate ni kihetukite no ni undu wa maundu maria makoretwo kuo ri no tugikiririirie itumi ni kesi yakwa kwihitithio wa mbere ni uwe hena wadi cigana ona guteketwo ithurano ni gukorwo candidates marikitie kuhuruka riu no nginya githurano giaku kiengia pushirwo riu IBC nayo delay gwika gazettement ya nominated MCAs tondu acio no nginya no mehitithio hamwe na ithui na tuthuritwo no riu ni mara gazettement ni raumire na ona thaici hena gazette notice Wednesday na ona gwenda ona mwiroririe igue na amenye ni tugakorwo tugithie sitting ya mbere riria tukehitithio oro undu umwe na tuthure speaker na tuthure deputy speaker Wednesday ya mweri 21 next week yes ni undu mwega riu ri ni nguciona tuhingire hau yes na ngona andu ni makenete muno tina ndumiriri nyingi muno ni andu aria magutwirораgira na ndigwiciria hari undu tungikorwo twagitigia no tondu tutikirikitie ri tondu igwita hindi ngina tuke twarĩrĩrie maundu maingi megie utongoria uria wathii na mbere kuri maundu ma barabara tutanatiriha barabara hari ga barabara ndironire muraka haha kihunguro mibango tayo ni mwina ya gukorwo mukiaka mabarabara ma Ruiru yes twina mibango iyo hakwa ndina mubango ucio na no njuge hindi ria governor arehitithagio ni aririe maundu maingi muno na akiuga programs icio nake
enacio ngoro-inĩ yake nĩ ũndũ ũcio ndiramenya tũrutithania wĩra nake na nginya tũrutithanie wĩra na national government ũndũ ithuothe tũrĩ atongoria na bottom line nĩ kũrutĩra mũtongoria wĩra koguo niĩ ndirĩ hĩndĩ ingĩtuĩka no ngorwo ngĩrũa na obici ya MP kana obici ya governor ũndũ ithuothe twagĩrĩirwo gũka hamwe tũteithanie ta rĩu bara harĩa Kĩhunguro ũrona nĩ ĩrathondekwo ĩrekwo nginya grading barabara ĩyo rĩ he thimũ ndahũrĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Eliud nĩ mũikari wa Kĩhunguro nĩ amwe arĩa mena apartments na commercials na ũgakora nĩ ũndũ wa gũkorwo bara nĩ njũru rĩ ona andũ arĩa marakombora hau customers ake kana tenants ake nĩ marakorwo na thĩna wa wĩra tondũ customer nĩ mekoremwo ku access kĩ koguo we rĩ nĩ acirĩtie athondeke hau no athiĩ gũthondeka rĩ atuĩkire atĩ nĩ eka dumping ũguo agĩthiĩ akĩhũrwo nginya penalty no tũgĩkĩaria nake ndamwĩraga nĩ agĩrĩirwo kũmenyithia kanjũ na mũbango ũcio nĩgetha aheo consent koguo kuma hau nĩ ndahotire kwaranĩria na mũheshimiwa Kĩng'ara MP wa kũrĩa Ruiru ũrĩa ũrathurirwo kerĩ nĩ gũkorwo nĩ ararutĩire andũ wĩra mwega na maragĩkena na maramũcokia na ndĩmwĩre congratulations na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega twathi twaranĩria nake rĩ nĩ anjĩrire nĩ arĩ na mũbango ona mbere ya gĩthurano na nĩ arĩtie na kera na ũhoro wa bara ĩyo koguo nĩ tũrahotire gũsukumana na ũhoro ũcio na ndĩracokia ngatho tondũ bara ĩyo rĩu nĩ ĩrathondekwo koguo nĩ hegũkorwo na mĩtaro ĩkũhota gũte maĩ mathi makuo nĩ mũtaro ũrĩa wa super highway nĩ rami ĩrekĩrwo kana no kĩrĩa thaa ici ĩramba gũkorwo grading nĩ wega tondũ karũrigi getagĩrĩria mũkwa ĩni cirĩ tũrĩ cigĩkĩra we ũrĩ hau rĩ maũndũ macio nĩ mũgũthondeka mwĩna gavana mwĩna kĩndũ tondũ I think mũngĩkĩrutithania wĩra rĩ tondũ ona ho MC nĩ akũnindi gũkorwo akĩrutithania wĩra na gavana tondũ ta rĩu gavana nĩwe mũtongoria kũu wa county nĩ ta president wa county nĩguo ũguo no rĩu ũrĩ harĩa thĩ no nginya ũkorwo ũgĩkinyĩria andũ aku mateta kũrĩa igũrũ ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kũrutithania wĩra na kũiga ngũrani cia makando tondũ o kĩama kĩrĩa mũndũ arathurirwo nakĩo kana nĩ UDA Jubilee Jibebe CCK kwĩna angĩ independent rĩu ithuothe tũrĩ athure na gavana nĩ mũthure rĩu kĩrĩa kĩho nĩ wĩ kũrutĩra kũmakania ũrathurirwo na kĩama kĩrĩkũ rĩu reke tũhingĩre hau na tũtanahinga rĩ arĩria mwĩroreri ũmwĩre ciugo ciaku cia mũico nĩ ngwenda gũcokeria mwĩroreri ngatho ngwĩre nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na ngwĩre gĩkĩ nĩ kĩanjĩrĩria nĩ ũrĩkoragwo ũgĩtũnyita gũkũ gwa Kameme TV Facebook na YouTube na nĩ njũĩ no tũgũkinyũkia makinya ona TV-inĩ tũgakoragwo twĩkuo nĩ ũndũ wa nginya maitũ ũrĩa mũkũrũ na aguka arĩa matakĩonaga YouTube nĩgetha tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ma biacara na ũthii wa na mbere na ũhoro wa gũkĩria mĩtũrĩre ya andũ aitũ na ndĩmere ũguo mũranjĩkire ndiriganĩirwo karĩko wĩra nĩ ngũmũrutĩra njoke ngwĩre mũikari wa biacara ndũkanetigĩre kũrota tondũ ũngĩrota na ũcoke wĩhoke Ngai wĩige Ngai mbere na ũcoke nawe korwo wĩ determined na ũthiĩ gũcaria kĩroto kĩu gĩaku nĩ ũgũkĩona niĩ ndĩrathurirwo ndĩ kĩama kĩa Jibebe ndĩrathurirwo ndĩ na background ĩyo waigua ndatarĩria koguo ti gũtonga ti mbeca tondũ na mbeca ndirakĩrĩ tũrateithanagia na arata ũguo waigua ndatarĩria ti ũhoro wa kĩama tondũ kĩama kĩrĩa kĩrarĩaga nĩ kĩa UDA no nĩ ũndũ wa kwĩĩtĩkia na kũiga Ngai mbere na gwĩtĩkia Ngai nĩ ngatho amen no agĩthĩ nĩ mũndũ ũgĩtwo Donald James Muchai ũyũ arauga nĩ mwathomaga nake ũcio nĩ classmate wakwa kwa Ruiru Boys na twamũtwaraga ihenya akinya na gĩthomo Asante sana mwĩroreri wa Kameme TV otoguo twĩrwo nĩ mũndũ ũgĩtwo Kimani Nduta MCA wa kũrĩa Biashara Ward maũndũ mothe nĩ wega kwĩhoka Ngai nĩ tondũ nĩwe wĩna kĩhumo kĩa maũndũ mothe na nĩwe ũngĩkĩaga kwĩhoka Ngai wĩhoke ũngĩ rĩu Kimani angĩagira gũkĩhoka Ngai rĩ angĩehokire ũngĩ ũngĩakĩmũteithia ũkinya hau gũkinyĩra nginya gĩturwa kĩu akinyĩrĩte nĩ tondũ ona gũkinyĩra gĩturwa kĩu ti mbeca auga ti mbeca ti hinya wake nĩ hinya wa Ngai na koguo kaũndũ-inĩ karĩa guothe ũreka nĩ wega gũkoragwo ũkĩhe mwĩhoko waku wĩkorwo ũkĩũnengera Ngai no ũkĩhoka Ngai mũno makĩria nĩ tondũ nowe ũrĩ na kĩhonia kana
support ya undu ucio wothe ureka. Nie njitagwo Juma wa Kariuki na ino yuma tafarira ya Njorua Citu hara tukinyitanagira haha nawe nginya hindi yo tugucoka kuonana. It's a goodbye. Ngai arokumenyerera. Bye bye. Thank you so much. Asante. Asante sana. Pamoja. Thank you for coming. Nitawakena. Yes.